Ya gũtũgĩria atumia mĩeke-inĩ ya ũtongoria nĩguo gũkinyanĩria maiganani gatagatĩ ka arũme na atumia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Oxfam International, Winnie Byanyima, mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika mationanĩtie wendi na wĩrutĩri wa gũkuruhania atumia na ũtongoria, ũndũ ũrĩa ũcoketie mabũrũri na thutha. Njoroge wa Kĩmani nĩ aratũtambũrũkĩria riboti ĩyo. O rĩrĩ mbunge ya Senate yetereirwo gũcukĩra mĩtĩ mũtaratara wa watho ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ seneta wa gũthukio Judith Sijeny wa gũtigĩrĩra mbunge ĩrĩa ĩgathondekwo thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 nĩ ĩgakorwo na gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 3 marĩ atumia. Atongoria a atumia kuma mabũrũri matiganĩte nĩ magomanĩte gũkũ Nairobi kũrung'a ũrĩa ũtongoria wa atumia ũngĩgacĩrithio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Oxfam, Winnie Byanyima, mabũrũri ma Afrika nĩ maimĩte atumia mĩeke ya ũtongoria, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere. There's a crisis of leadership here in Africa. Nĩongereire kuga atumia nĩ monanĩtie wĩrutĩri wa ũtongoria no makaimwo mĩeke, na ũguo harĩ na bata wa kweheria mĩhĩnga ĩrĩa atumia makoranaga nayo honge-inĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe rĩrĩa maretha ũtongoria. Women have been ready to lead always. They lead in the homes, they lead in their communities, but they are excluded from official positions of power, whether in business power or in political power. Ona kũrĩ oro ũguo, minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri, Ambassador Amina Mohamed, nĩ agathĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, akiuga nĩ ahĩmbĩirie atumia wathani-inĩ wake. The number of women that we have today in the cabinet, and we have many more in parliament, right? Both in the National Assembly and in the Senate. So I think we're doing well. We need to do more, obviously. O kahinda-inĩ o kau, mũtongoria wa kĩama kĩa Na Kenya, Martha Karũa, nĩ augĩte nĩ aiganĩire nĩ mendekithia marĩa makinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge ĩrĩa ĩrathũrimaga ũrĩa ithurano ingĩgacĩrithio. Nĩ ongereire kuga mogarũrũku kũna mangĩkinyanĩrio kũgerera kũgacĩrithia ciama cia gĩũteti. Rĩu Karũa nĩ orĩtie ambunge mahĩtũkie mĩtaratara ya watho ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ĩyo hatarĩ gwĩka mogarũrũku. Now our focus should be to see that Parliament enacts the legislation without altering a comma or a dot, unless if it is on improving it, not taking away. Kũringana na woni wa igoti rĩa Supreme, mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkinyanĩirie mũtaratara wa watho wa gũthingata maiganani gatagatĩ ka arũme na atumia gũgĩkinya tarĩki 27 mweri ũyũ, na kwaga ũguo mũkenya o wothe no athiĩ igoti-inĩ kwendekithia mbunge ĩbunjwo. Ngĩribotera Njata TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.